Itũũra-inĩ rĩa Ndikwe na Kayahwe mwena wa Kiharu Murang'a gũtirĩ mũmera ũngĩhandwo ũkinyanĩre kũgethwo kumana na ngero iria iratabanio nĩ nguũ mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ, rĩrĩ nĩ ikinya, rĩu nĩ ikinya. Aikari magĩtarĩria ũrĩa nguũ ici iria marekwa nĩ ithatũ ciagĩte thoni kuona ciratuĩkania nginya mĩciĩ-inĩ yao na gũkĩra barabara nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ cigĩetha gĩa kũrĩa. Nguũ yokire o mweri wa gatatũ korwo nĩ kĩambĩrĩria na nguũ ĩyo nĩ ĩgĩte andũ mũno gũkũ. Ũndũ rĩu nguũ ĩyo ĩrĩa ĩraruta nĩ kũrĩa mĩmera ya twahanda thũkũma, mbembe, mboco ikongania ciothe. Kĩndũ ĩtangĩrĩa no gĩtũngũrũ, ndiũ kana nĩkũigua kĩguũ gĩkĩrũrũ. Tũgathiĩ gũtaha maĩ, nĩ yumĩraga rĩmwe ĩkaumĩria mũtwe kana ĩkahuha maĩ. No nĩ tũrakorwo na guoya mũnene, ciana nĩ irathaka, nĩ irathambĩra. Rĩu tũroria andũ a KWS moke mamĩnyite. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha amu nguũ ici cirerĩkana kũrĩa cebecebe na irio iria njororo mĩgũnda-inĩ no citiraturuma irio nyũmũ ta mabebe kana thara. Nĩ gwakwa nĩ ũkaga nginya hakwa nyũmba-inĩ, no yakinya nyũmba-inĩ gacoka na thutha. Rĩu thũkũma ciakwa iria ndĩrahandĩte kũu rĩ nĩ irarĩire, na iria itigarĩte no korwo no igũcokera gũka kũrĩa tondũ nĩ yũkaga maita maingĩ. Na rĩu thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, tukiuma kahinda nja rĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria kana kwĩna ũgwati nja, tondũ ndũĩ ndagĩka ĩrĩa ũngĩkatia ũngĩmĩkora kũu nja. Rĩu nĩ kũria nĩ ihoya tũrakĩhoya kũrĩ thirikari kana KWS moke matũhererie nyamũ ĩyo. Magatarĩria atĩ marĩ gũkaĩra maabitha a KWS kwa ihinda iraya no mationete ũteithio. Ngĩthiĩ gũtaha maĩ twarĩ na brother yakwa anjĩra ĩyo nguũ nĩ yahuha maĩ na nĩ ĩrokĩte na thibindi nene mũno. Nĩ kuga tũtirateithio nginya nĩ thirikari tondũ nĩ tũmetĩte na niĩ nginya nĩ ndwarĩte riboti kũrĩa kwa KWS na ngandĩkithia no makĩnjĩra nĩ megũka no matiokire. Twageria kũmeta ona nĩ kwaria maragia ũru. Rĩu nĩ ĩrĩka gũkũ harĩa hakwa mũciĩ na rĩu rĩrĩa yokire mũciĩ rĩ yacemania na ũtheri wa thitima rĩ nĩguo yaremirwo nĩ gũka mũciĩ biũ. Gwakĩonania atĩrĩrĩ nguũ ĩyo rĩu ĩngĩcemania na mũndũ agĩthi kahinda rĩ ndĩngĩkĩaga gũkĩmũgera ngero. Ũhoro wanakinya hau aikari aya makambĩka mathabu ma mawara ma gũtega nguũ ici makiuga wona macinyita makwamba gũciria kĩmandi narĩ mecokerie mahĩa. Ndĩrĩrwo tatere wa kuma ciringi 20 hena mũtumia jirani ũrĩa mĩciri ya 30. Ũguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ tondũ matiratũteithia na mĩeri nĩ mĩingĩ mũno na tũrathiĩ hathara rĩ tũke tunyitane ithuĩ enyewe tũthiĩ twethe ũrĩa tũgũkĩũraga tondũ rĩu nĩ gĩtũnyarire nĩ tũrameta makaraga gũka. Akĩrĩ gũgĩcokeria tũgĩkĩrie harĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ yao ũrĩa matirakĩhota kũmĩhĩta rĩ reke na ithuĩ tondũ nĩ kĩrĩ gwitũ rĩ na nĩ maregete gũcokia kwao rĩ tũgĩkĩnyita gwitũ tũgĩkĩrie tũgĩcokerie mahĩa. Anajua nĩkĩro no nore. Haha nĩho rũĩ rwa Kayahwe rũkirĩire na harĩa nĩho kĩmamo kĩa nguũ iria ituĩkĩte cia kwagagia aikari ta maĩ marirũtũ-inĩ makĩhoya maabitha a KWS kũmehereria nguũ ici kuona gaka nĩko kahinda kao ka mahanda. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.